Gikuyu mwihuge tondu ni nyonete na maitho na ngaigua bururi utwikite kiharo kia nyoni iria yothe njuru na ndaimono njuru thaithaga ingayu cio wa Kirinyaga uria wathaithagwo ni maithe ma tene mwihugei muno na ngai cioneni tondu irima ritwa ciukite no riru gikuyu-ini riu murahoya ngai imwe cia mihianano mukariganirwo ria mwathathayagia nikio murahurwo na mirimu miuru thaithagai ngayu cio wa Kirinyaga uria wathaithagwo ni maithe ma tene mwihugei muno na ngai cioneni tondu irima ritwa ciukite no riru thiini wa cikaro na itindo-ini nyingi ahunjia makihunjia ngai irima ritwa na maroho maingi mahitithie ciana na ngai cio thaithagai ngayu cio wa Kirinyaga uria wathaithagwo ni maithe ma tene mwihugei muno na ngai cioneni tondu irima ritwa ciukite no riru thiini wa cikaro ati mugatwika kiama kia ndaimono na nyoni njuru yuke muhitithie tondu ni ndaire mitugo yo thingu thaithagai ngayu cio wa Kirinyaga uria wathaithagwo ni maithe ma tene mwihugei muno na ngai cioneni tondu irima ritwa ciukite no riru uria kuigua ni aigue na muikarie ikare nake muriu kura ndatunga wa ndugu gikuyu akimenya ati ni mutahe atunyitwo mundu na igongona riake thaithagai ngayu cio wa Kirinyaga uria wathaithagwo ni maithe ma tene mwihugei muno na ngai cioneni tondu irima ritwa ciukite no riru